Kihaaro giki kiria gigwakwo na ikiro cia kimabũrũri gikuhuthira muigana wa ciringi milioni 100 na wona kiarika gwakwo gigakuwa eroreri makiri ya 60,000. Kurikia this sports center ni korwo in future kihota ku hold a capacity of more than 60,000 na ni ku accommodate all manner and sorts of games iria ciothe ikoragwo igithaka, including the indoor. Riu athaki a kuma mwena uyu wa Mount Kenya matiritumaga thabari ndaihu guthii nginyagia Iten gwithagathaga ni undu wa mahenya ma kimabũrũri. Atongoria othe ona ikundi ciothe cia sport iria iri gukuri no tuhote kunyitithania turi kindu kimwe nigetha ona kieni gitigatweke o kieni ya semiari tu etweke ona kieni green tine ondo wa nyeki tu ona ni ondo wa ando eve are magakorwo mare ando agima na mare ando mena hoti ya kuruta wera na gweteiria. It's a little harsh now. Avono gets away. Aubameyang is streaming into the main. Oh, he has a chance. Tukimaja wa bũrũri timu ya Gabon riwe kwirira ngucanio cia African Nations Cup iria thakirwo bũrũri-inĩ cio thutha wa gũikio nja wa mbĩtĩka icio muthi wa ira. Gabon irendagwo ihote ngucanio ya muthia ya gĩkundi kĩa A magĩthaka na Cameroon, no ngucanio irathirire draw ya noti kwa noti. Buyanga! Oh, he struck the upright! What a save! What a dramatic finish here, Fabrice Ondoa. Cameroon have got the draw, Gabon are out. Oh, that's nearly an own goal! Did it cross the line? Well, it's in now. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ o ya gĩkundi gĩkĩ kĩa A, timu ya Burkina Faso ĩrahotire Guinea Bissau na ngoru 2 kwa noti na ĩregatĩra tigiti wa quarter final. Mũthĩ ũtukũ kũrĩ na ngucanio 2. Timu ya Senegal ĩrĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti wa quarter final irathaka na Algeria, na cio Tunisia na Zimbabwe nĩ ikuonana ngucanio ĩngĩ o ya gĩkundi gĩkĩ kĩa B. The Stallions get one on the break. Guinea-Bissau are caught out. Driving again at Robertson. Costa! Tukiuma gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika tuthiĩ nginya bũrũri-inĩ wa Ngeretha na timu ya Chelsea rĩu ĩrĩ point 8 mbere ya Arsenal thutha wa kũhota Hull City na ngoru 2 kwa noti ira ũtukũ. Deftly in by Fabregas and in by Cahill, and the points should be safe and Chelsea will pull clear again. Kuma iharo-inĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.